Kĩgomano kĩa mbere kĩa riboti ya wĩiguano ya BBI kĩrehire hamwe makiri ma aikari na atongoria a gĩtarũ kĩa Nyanza, kũrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i, matongoririe magavana, ambunge na atongoria a ikĩro itiganĩte kuma guothe bũrũri-inĩ, othe aya kwa hamwe makĩiguithanĩria kũnyita mbaru na kũhũrĩra ndebe riboti ĩno ya BBI nginya gũkinyanĩra kwayo. Tunataka kura ya maoni ije. Hii kura ya maoni itakuja kabla mwezi wa Juni, ili Wakenya waamue. Tuko na memorandums, hiyo memorandum yote na hizi resolutions tutapatia BBI Task Force Committee. Safari ya BBI imeanza. Tulete hii ripoti kwa wards, tupeleke kwa constituency conventions, ili na nyinyi mchangie mjadala huu, ili sasa tukiwa tayari kumaliza hii ripoti tuwe tumechukua pia mawazo yenu na maoni yenu. Gũkũ atongoria aya makĩhinyĩrĩria wendi wao wa gũtabanio gwa kura ya mawoni mwaka-inĩ ũyũ, arĩa makoretwo makĩregana nayo na kũrĩ ũguo nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nene. Wote wamejipanga to try and embarrass the process ya Building Bridges Initiative. My message to them, musiume, kama ni wanaume kuja mbele kama mwanaume. Usiongee hivi asubuhi, usiku namna ile. Kuko na watu wengine mpaka sasa hawajaelewa na hii handshake ni nini. Kenya hii kuna mtu ni Abunwasi namba 1, na nataka nimweleze akijua kazi yake katika serikali afanye kazi vile Matiang'i anafanya kazi. Hau kabere atongoria aya nĩmatabanirie mũcemanio wa keheri na mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie na njĩra nene nĩguo gwetha njĩra njega ya kũrutithia wĩra riboti ĩno ya BBI. Gũkũ mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ mahinyĩrĩirie mũrũgamo wa atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kĩhandĩte wega thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Sikawe na wasiwasi ambao mnasikia pesa imemwagwa Central, imemwagwa vile ilimwagwa Kibira na bado tulishida. You can rent a Kikuyu, but you can never buy a Kikuyu. Wakikuyu wako na mwenyewe is in control. Kĩgomano gĩa kerĩ kĩa riboti ĩno ya BBI gĩtanyĩtwo gũkahanĩka kaunti-inĩ ya Kakamega kiumia gĩũkĩte. Gũkũ thabarĩ ya gũkinyanĩria mendekithia mothe ma riboti ĩno ya BBI monekete kũhũrwo cabi. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura wa Gunya.